Ni ndagika imwe itigetie ciehande thaa imwe cia hwaini tugacokia ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithui thiini wa tafarira ya baratha ya Kameme TV na mukomere tugakunyita ugeni umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki 4 mweri ni wa Mworia Nyoni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nyina nie njitagwo Kimani wa Ngonjiri oro ringi ngikunyita ugeni thiini wa tafarira ino ya baratha ya Kameme TV tafarira ino tugutamburukiirie kana tukuhaririirie maundu maingi maria tugukorwo tugigutamburukiria kuma riu nginya cirehanda thaa 4 ni tugukorwo tugikunengereria mohoro ma maundu maria matinda makihanika na no tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti iria tugukorwo twinayo muthenya umuthi tukirongoreria uhoro wigimainie na mathina maria makoretwo thiini wa ruhonge rwa kahua urimi wa kahua mathina maria makoretwo kuo mogaruruku maria makoretwo makirehwo ni thirikari na honge ingi na tukimulika ona maundu mateta maria makoretwo makirehwo ni arimi makigimainie muno na mutambo wa DSS ni tugukorwo tukimulika maundu macio mothe thiini wa tafarira ino ndereti-ini iria tugukorwo turi na ataramu aria makoretwo thiini wa maundu maya megemainie na kahua hwaini wa umuthi na thiini wa ndumiriri wa korwo kirekereria kuri mwiroreri ni igie urimi wa kahua na mutambo wa direct settlement system niguo gutamburukia DSS niho tugukorwo tugiciarithiria kiuria gitu hwaini uyu wa umuthi na mwiroreri kiuria gitu turakuria hihi ni ureciria mutambo wa DSS ni wa kuguna arimi a kahua hihi we mwiroreri ni ureciria mutambo wa DSS ni wa kuguna arimi a kahua twaririe kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria kuhitukira rurenda-ini rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na namba ya ndumiriri ya thimu kuhitukira WhatsApp ni tugukorwo tugiguikiria thiini wa karavisheni yaku kana ngunegererio riu ni 0791084724 no twariria kuhitukira WhatsApp kifugu mugwanja kenda imwe kifugu inyanyenya mugwanja igiri inya na ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri yaku na macokio maku na uge waku kuhitukira nenda-ini citu na hihi ungikorwo na kiuria oro giothe kigimainie na ndereti yegie urimi wa kahua na mutambo wa DSS no ukorwo ugitwandikira na kiuria giaku ni gigukorwo gigicokio thiini wa kariki-ini gaka na ningi ungienda gutwandikira kuhitukira nenda-ini citu cia mundu kiumbe thiini wa rurenda rwa Facebook tugukorwo tukirora Kimani wa Ngonjiri ndire acenjia no ukorwo kimwandikira ndumiriri yaku kana kiuria giaku ona ningi no unyandikire kuhitukira Gathoni wa Ng'ang'a rurenda-ini rwa Facebook kwa hinda riri tutambite kuingira thiini wa ndereti tu hwaini uyu wa umuthi reke twambe tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura reke tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme kamiti ya kuhuranira ihoto cia muingi KHRC kwendekithia kuninwo kaimana gwa kigina kia Hustler Fund thutha wa riboti kuonania gicunji kia 68 harĩ igana kia andu aria moete ngombo ici matire maciriha kieha na ihoru kugumira aikari a mwena wa muhoteto kaunti-ini ya Laikipia thutha wa ciana igiri iria ni kahi na kairetu au ukuru wa miaka 4 na miaka 2.5 kuhia na gukwira nyumba kurumirira mutino wa mwaki ni tucushu twitu nitwo tuhireire guku twire kahi na kairetu twa miaka 2 na miaka 4 na twina huzuni twina kiha kinene muno na President William Ruto kwanirira kwambiriria kwa mihango ya waki wa darasha ya Nithi akiuga uguri wa indo iria ikuhuthika ukambiriria muthi wa rucio Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tugukorwo tukinyitanira na wagaki wa Muthoni uria wikariire metha ya utauri na njira ya ciiko
Kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩyendekithĩtie kũninwo kaimana gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund thutha wa riboti ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya matakoretwo makĩrĩha ngombo ici. KHRC yũrĩtie bunge na rũhonge rwa wathani ĩnine kĩgĩna gĩkĩ amu riboti-inĩ yao gĩcunjĩ kĩa 68% harĩ igana nĩ kĩa arĩa matarĩ marĩha ngombo ici iria nĩ hathara ya gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana ya mũigana wa birioni 8.2. KHRC ĩgwetete kĩgĩna gĩkĩ ta ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũkungĩirio ũteti na ũguo bata wakĩo kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũkaga kuoneka. Mũtaratara wa kũhũrana njeki kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler Fund warugũririo mweri wa 10 mwaka wa 2022 kũrĩa kĩgĩna kĩa birioni 50 ciahũrire cabi kĩoneki gĩkĩ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. No mĩaka 3 thutha ũcio kĩgĩna gĩkĩ kĩrataranĩrio na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ gwata kĩgucĩrĩrio kĩa ũteti ũndũ ũrĩa ũheirwo biringi nĩ Commission ya gũteta ihoto cia ũmũndũ KHRC. Gũkinyĩria mweri wa 11 mwaka mũthiru makĩria ma birioni 56 nĩ ciakombetwo no mbeca ici itironania maciaro kana ũndũ mũnene ũrĩ na ũguni. We are proposing that it is an illegal, unlawful fund, and therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. Kũringana na KHRC thikũ 14 ti njiganu kũrĩha ngombo cia gatagatĩ ga ciringi 500 na 1,000 na igũrũ wa ũguo kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ o ngombo ĩrĩ ta mũthithũ wa kũrwo kũrĩ mũhĩnga ũngĩ. Repayment terms of 14 days were unrealistic and the disbursements were poorly matched to actual financial needs. By this year, around May of this year, a whopping 6 billion was lost through the Hustler Fund borrowing. Gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022 gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana gĩtiarĩhĩte ngombo ici. KHRC ĩkiuga harĩ ciringi 500 iria ciakombetwo ciringi 340 inyuaga kagera. The fund should be scrapped, but before it is scrapped, I think we should all get online and get a share of it, because the ones who got between 500 and 1,000, which we have said is too many more to do anything, to start a business or grow it, most of them went off radar. So they will never be found. There's no intention to repay that money. KHRC ĩrauga kuoya mbeca nyingĩ nĩ ciũrĩte amwe na wabici ya mũthũrimi wa bajeti nĩ yaremirwo gũthathaũrania kuona mamwe ma maratathi matiũĩkaine marĩkũ. If we don't protect the public finances, we are wasting time. We shall not have a country. It's money that makes things move. Let us put our money in a lock and keep the key in the pocket of a professional. Let us have an independent treasury. Kaunti cia Nairobi, Kiambu na Nakuru nĩcio itambũrĩtwo ta iria ciamũkĩrĩte ngombo cia Hustler Fund na gĩkĩro kĩnene kũrĩ kaunti ingĩ o ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Afitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Kanyonyo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a DCI thutha wa kũraga airĩtu erĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thoko-inĩ ya Kanyonyo na gũcoka gwĩthara. Kũrerĩkana abitha ũyũ macongoiranire na mũirĩtu ũmwe ũrĩa maratumĩte ndũgũ ya kĩwendo nake na gũcoka kũmũratha na mũcinga ũrĩa gũkuĩte mbere ya arathĩte mũirĩtu ũcio ũngĩ ũrĩa ũkũgeragia gũteithũra mũratawe. Thutha wa gĩko gĩkĩ abitha ũcio nĩ acokire gwĩthara na gũte mũcinga wake hakuhĩ na ceceni ya gũthima ũritũ wa ngari barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa. Kuna kisa ilitokea kama saa 4 usiku. Kuna mwanamke alikuwa rafiki na askari mmoja. Hiyo askari sijui kama alikuwa duty, alikuwa na bunduki. Wakaanza kukosana. Ndio akapiga risasi. Na kuna mwenzake mwanamke kuja kumuokoa. Vile vile yeye akakoma. Alikuwa anaacha mpendo mdogo tu. Naomba kama askari ni mlevi asipatiwe bunduki. Kwa sababu kama hakuwa na bunduki hawezi hiyo msichana. Hiyo ni jambo mbaya sana, tunashangaa sana Kanyonyo. Kwa hivyo naomba kama ni hii kitu wa Kanyonyo, OCS waangalia watu wako wasipatiwe bunduki akiwa amelewa. Hiyo ni jambo mbaya sana.
mambo yenye niliona hapa hakisikufurahia. Kuna madam mmoja alikuwa rafiki na askari. Tunashindwa ni nini hii? Vifo imeingia nyingi katika nchi yetu ya Kenya, watu kuuawa kama mbuzi. Tunalaani hizo vitendo katika jina la Yesu Kristo. Sina maneno mengi. Huyo askari mahali alipo ajue kwamba hiyo mauai ambaye ametoa atakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Gukirite kieha na ihoru itura-ini ria Shong'oti mwena wa muhoteto wa ndini ya Marmanet kaunti-ini ya Laikipia thutha wa ciana igiri iria ni kahii na kairitu ukuru wa miaka 4 na miaka 2 na nuthu kuhia na gukwira nyumba kurumirira mutino wa mwaki uria nginyanagia thaa ici nduri uramenyeka kihumo kiaguo. Mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira niwe utuhariirie riboti ino. Maya ni matigari ma nyumba ya family mwa itura-ini ria Shong'oti mwena wa muhoteto kurumirira mutino wa mwaki uria matungire rucini rwa umuthi. Family no itigetwo na maithori na kieha ngoro kuona ciana ciao cieri, kahii ka ukuru wa miaka 2 na nuthu na kairitu ka ukuru wa miaka 4 ihiriire thiini wa nyumba ino hamwe na indo cia makiri ma mbeca. Hindi ya mutino uyu mutumia mwene muciĩ uyu oima cenduka na guthie nduka na thutha wa ndagika nini aigua mbu atakumenya ni muciĩ gwake gukuhiaga kuria kuringana na andu aria mekinyirie guteithania mihang'o-ini ya kuhoria mwaki maugite onene wa ninimbi cia mwaki niguo matorithie na wathatie mihang'o ya kuhonokia ciana hamwe na indo cia nyumba. Tukorire iri hiu biu na iri gwatu biu na tukamenya ati ona kwitwa na tuma thiini na gutiuru tungikire ungitumia ati mwaki ucio mundu aingire arute twana tu to kinya ruriri mbi rugukinyitio iguru kuraiu muno ni nyumba ya bao no ikiri hure frothi tucushu twito nitwo tuhireire guku twire kahe na kairitu twa miaka 2 na miaka 4 na twina huzuni twina kiha kinene muno riria tukire twatungwo ni mwaki ni bisia mwaki tuiguire twathirwo ni hinya no ningi ne turacokia ngatho tukuri aria mahotire gutengera maigua mbu. Family, arata, atongoria hamwe na muingi wa itura riri ni ucakaite mutino uyu amutigite ngoro ciao cinamite makirerera ciana ihite undu itangikurikana. Hena kiha kiingi twina kiha kiingi ngoro no tukuga Ngai amahe thayo ni haritu no Ngai ni ekumahe thayo tutiramenya kuria mwaki yumire andu aitura othe ara mahota kuguthuka no ni nguhoya Ngai atuteithie tondu ino ni case last year na turari na case ingi o thiini wa location ino o ciana ingi igire irahe oguo o muciari aguthukite nduka-ini agicoka kucoka agakora ciana nyumba ni yahia na mwaki uyu ni uraturigithia kuri urauma. Agikira mukonde ndeto ino cifu wa itura riri Jane Wangeci atareire na kuga gutire kuramenyeka kihumo kia mwaki indi uthuthuria ni urathie na mbere nayo miri ya ciana icio igithamirio nyumba-ini ya kuiga miri muingi ukihoyo kunyitirira family ino. Gutire onaki na ngaguire ya mundu enayo ya mwiri kindu gothe kiuma thiini wa muci ucio yothe ni kiahia kugo tukagitikira ati maundu mothe ni makihanika uguo na tondu matigikomaga njari no tukuye na mubango mwega na nigetha muone handu hagu ikomaga mati ciana ingi mona ciana icio cieri kugo family yo yatigwo ataina mwana no mwe. Handu-ini ya Kameme TV kuma mwena wa muhoteto kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Iyo ni riboti iri na kiha muno makiria. Ngai arohurukia ciana icio uhoro na tugakiendithiria family ya twana tou hamwe na aikari a itura ria Marmanet thayo ihinda-ini riri magumirwo ni uritu wa kurwo ni ciana icio. Tukihugukira riboti ingi, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arutete mukana kuri arugamirirĩa mathibitari ma muingi guothe bururi-ini aria makoretwo makirihia arwaru mathibitari-ini ma level 1 nginya level 4. Akiaria na atongoria kuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi riria mekumucereire thigira-ini wa iregi president augite gutire mundu wagiriire kurihio niguo atungatirwo mathibitari-ini ma gikiro giki amu ni marugamirirwo rungu rwa mubango wa SHA.
President William Ruto nĩ atĩtĩrithitie wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHA ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Taifa Care, rĩu akĩruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ ma mũingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩhia motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a kũinũka. Mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ mũgarũ na watho gwĩtia arwaru mbeca mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro kĩa level 1 nginyagia level 4 kuona motungata maya nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ SHA. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Akiaria rĩthingĩrĩ-inĩ wa iregi rĩrĩa gũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, rĩu nĩorĩtie kanjũ ya magavana inyitanĩre na thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa ũrigitani ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Oho nĩ anĩrĩire kũrugũrio kwa mũtaratara wa kũhũthĩra irore cia arwaru kũhĩtũkia marĩhi ma thibitarĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kũhĩtana na ciĩko cia ungumania iria iragũmĩire mũbango wa NHIF. Leo tarehe 4 Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, president nĩeranĩire waki wa ndaraca ya Tharaka Nithi nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ nĩguo kwararamia ndaraca ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ na ũguo kũnina mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ndaraca-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa atungatĩri a makanitha ma kĩroho nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa rũhonge rwa kũhũrana na njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia rwa NACADA rĩa kuongerera gĩkĩro kĩa mĩaka ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua njohi kuma mĩaka 18 nginyanagia mĩaka 21. Atungatĩri aya mahinyĩrĩirie atĩ andũ a mĩaka 18 nĩ ciana iria ciĩhokaga aciari ao kũmarũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, na ũguo rĩendekithia rĩrĩ rĩkũnyita itemi nene harĩ gũtigĩrĩra njiarwa cia rũciũ cia bũrũri nĩ ciagitĩrwo. Thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia NACADA kũruta mendekithia merũ ma kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ikundi itiganĩte cia Kenya nĩ ithiĩte na mbere kũheana mawoni mao megiĩ mendekithia maya ma NACADA, aingĩ ao makĩrĩnyita mbaru na kũrĩtũgĩria ta rĩa bata mũnene harĩ gũthaitĩra njiarwa cia rũciũ cia bũrũri. Kĩrĩa kĩratũmire mĩaka ĩno yongongererwo kuma 18 nginya mĩaka 21 nĩ mweciria mega mũno, tondũ gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ wa mĩaka 18 ũrehe irio kana akeĩkĩra nguo, ciothe ciumaga kwĩ mũciari, thukuru ĩrehagwo nĩ mũciari, onokorwo nĩ mũirĩtu njuĩrĩ ĩthondekagwo nĩ mũciari, gũtirĩ wĩra arutaga. Kũringana na gĩkundi kĩa atungatĩri a makanitha ma kĩroho, kwa ihinda iraya aciari makoretwo na kĩgirĩko thutha wa kũrwo nĩ ciana ciao rĩrĩa irĩ mathukuru-inĩ, thutha wacio gwĩkuruhania na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia igũrũ rĩa gũkorwo ikinyĩtie mĩaka 18. Rĩu nĩ kũũru, ciana citũ iraingĩrio njohi-inĩ, athuri makaingĩrio makaremwo nĩ responsibility ciao nĩ ũndũ wa ũrĩu, yuthi makaremwo nĩ gũthoma, angĩ mandĩkĩtwo nginya mawĩra makabutwo mawĩra, angĩ makarwara makagũrũka, angĩ magakua. Igũrũ rĩa kwambatĩria mĩaka ĩrĩa mũndũ arĩtĩkĩragio gwĩkuruhania na thogora ya njohi kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21, mendekithia maya ma NACADA mangĩkinyanĩra gũtuĩka watho mangĩcũngĩrĩria kũrũgamio kwa wendia wa njohi mĩkawa-inĩ na masupamaketi-inĩ. Mothe maya atungatĩri makiuga nĩ mekũhotithia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo bũrũri-inĩ igũrũ rĩa kũhonokia ciana nyingĩ guothe bũrũri-inĩ. Tũtirauga biacara ya njohi
ithuĩ twĩna thĩna nayo, twĩna thĩna na arĩa marenderia ciana citũ, na angĩ makamenderia njohi njũru, angĩ makamenderia na online mitandao-inĩ, ũgakorera ciana irenderio njohi nginya angĩ me cukuru. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitithio thing'a nĩ ikundi itiganĩte cia Kenya, makĩria kumana na ũritũ mũnene ũrĩa mendekithia maya manakanda mangĩcũngĩrĩria harĩ mĩtugo na ũndũire wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Makiria ma aikari ngirinya kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Voi nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na maĩ ma ndobori, ũndũ ũrĩa ũkinyĩtie mũthia mĩnyamarĩko ya mĩaka mĩingĩ ya wagi wa maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria maĩ maya, mũrũgamĩrĩri mũnene na mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau augĩte tabarĩra ĩno oho nĩ kũguna thukuru igĩrĩ cia mũthingi cia Kajire na Mchanga, o ũndũ ũmwe na thukuru wa sekondari ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu Kamau nĩ orĩtie atongoria matigane na ũteti na handũ-inĩ hake mekĩrĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maĩ maya menjetwo nĩ andũ a wendi mwega. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twĩna politics irathi na mbere itarĩ njega, na nĩ tũkwenda kũnina ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcocera, ũteti wa wĩiru, ũteti wa kũragana. Ũteti ũrĩa mwega tũkwenda nĩ ũteti wa maĩ, ũteti wa gĩthomo, ũteti wa kũhanda mĩtĩ, ũteti wa irio. Tutikwenda mathĩna macio mathe mothe meku. Na nĩ ngũria ateti, rĩrĩa mũndũ akwenda gwĩka maũndũ ma development thĩinĩ wa itũũra rĩaku, onoko wĩ MCA kana wĩ member of parliament kana wĩ governor, metĩkĩrie meke maũndũ macio. Tondũ development nyingĩ ciarega gũka tondũ mũndũ akauga kaũndũ ateti mareciria atĩ mũndũ ũcio aroka nĩgetha akarũgama gĩtĩ. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ rekei twambe tuige ciaca thĩ, tũteithie andũ aitũ, rekei tũmahe maĩ, tũmahe gĩthomo, tũmahe irio cia kũrĩa, tũmeke empowerment, tondũ ũcio nĩguo ũteti ũrĩa tũkwenda thĩinĩ wa matũũra maya maitũ. No ũteti ũyũ ũngĩ wa haro, ũteti wa kũhũrana, ũteti wa kũrumana, ũteti wa gũcogera, macio mothe tũtiganai namo, tondũ tũteithie andũ aitũ kahinda gaka. Nyabara wa timu ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars niwe Benny McCarthy nĩ ugĩte no nginyanagia timu ĩno ĩkerutanĩria makĩria ngucanio-inĩ yao ya kerĩ ya gĩkundi kĩa A mũthenya wa Aramithi magĩcemania na bũrũri wa Angola ona thengia wa kũhota DR Congo mũthenya wa ira. McCarthy nĩ arakenirio nĩ timu ĩno kũmatha pointi 3 no ndanakenio nĩ ũrĩa timu ĩno ĩrathakire kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, akĩranĩra gwĩka mogarũrũku na kũrũnga mbere ya muthi wa Aramithi. First of all, I'm very proud of my team. Many of them, it's the first time that they step out on such a big stage. So yeah, the fact that they played against one of the tournament's favorites in my eyes. This is a team with so much experience, DRC. They've won this tournament twice in the past, so they know what winning is about. They know what it is about playing in this tournament. And for us, who's very novice to this, you know, the fact that we didn't let the nerves get the best of ourselves. It was at times a little bit messy from us, but you have to understand it's our first time for many of my players that they play under such pressure and in front of such a big crowd. I can only be a very proud coach that his players did the job what was asked of them, and now we can prepare in a relaxed fashion and look forward to the next match, which is Angola, and we can forget about this and take the good that we did today and take it and hopefully take it on. Aya, riboti yo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo gũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka arĩmi a kahũa na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera ũndũ ũmwe na mateta ma arĩmi a kahũa. Na itambĩte kũnengereria mwaro ũyũ mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, ngũririkanie kĩũria gitũ
hwaini uyu wa umuthi mwiroreri na kiuria gitu turakuria ni ureciria ta mutambo wa DSS ni wa kuguna arimi a kahua ni ureciria mutambo wa DSS niguo Direct Settlement System ni wa kuguna arimi a kahua twandikire kuhitukira rurenda-ini rwa Facebook @Kameme TV Kenya, X ni @Kameme TV Kenya, na ningi no twaririe kuhitukira ndumiriri nguhi kuhitukira WhatsApp ni kifugu 791 kifugu 88 na ningi no twandikire kuhitukira Kimani wa Ngojiri na Gathoni wa Ng'ang'a ni nenda-ini cia Facebook. Na ungikorwo mwiroreri na kiuria oro giothe kigimainie na ndereti to hwaini wa umuthi no korwo gituria na ni ugukorwo ugicokerio kiuria giaku hwaini uyu wa umuthi. Mwaro uyu ni wa Kimani wa Ngojiri akiricemba niguo atukinyukithie ikinya riu ringi. Ngatho muno Gathoni wa Ng'ang'a ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu ria mohoro na riu turenda kuingira thiini wa ndereti ya hwaini wa umuthi toria tukumiarire muthingi na kugweta ati ni uhoro wigimainie na kahua tukimulika mateta maria makoretwo makirekererio ni muingi muno arimi a kahua na ningi anyitite minao makiuga atia ona atongoria akiuteti na atongoria thiini wa ruhonge ruru rwa urimi wa kahua marakiuga atia iguru rigie ndeto ciegimainie na urimi wa kahua guku bururi-ini. Uyu ni umwe wa maundu maria thirikari ya President William Ruto yeranire ni gutigirira ati arimi a kahua ni maragithio guo magunikite na magakinerera urimi wao na magakigia na umithio. No hihi miaka 3 kuma thirikari ino yake ingira wathani-ini ni gukoretwo na umithio kana gutikoretwo naguo ni tugukorwo tukiurania oro haha na ona woni waku toguo muruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a akiuga ni wa bata muno thiini wa tabarira ino. Kwa ihinda riri njitikiria mwiroreri wa Kameme TV ngorwo ngiarira muthingi oro hanini tu wa ni atia ruhonge rwigimainie na kahua ruikarite na ni atia hihi ni maundu mariko maragibatara gukorwo makimulikwo ni gukoretwo na mogaruruku maria makiendekithitio gutabanio thiini wa ruhonge ruru rwa kahua na muno tukimulika uhoro wigie mutambo wa DSS na reke tombe tumenye ni atia hihi magetha marakihanaga thiini wa mwaka wa 2024 na 2025 na toguo urakiona thiini wa gicicio giki mwaka muthiru wa 2024 na 2025 ni kuga ati Junior 2024 na Junior 2025 makonia 750 nimo mahotire gukorwo makigethwo na magakorwo magikinya thoko-ini maya makinyihira na gicunji gia 3.3 harĩ igana kuringithania na mwaka uria wakihetukite. Namo makonia kana mwaka uyu wa 2025 na nginyagia 2026 ni ta kuga ni mwaka uyu riu turi guthie nginya mwaka ukite mweri-ini wa gatandatu ni gutanyitwo ati makonia 850 nimo magukorwo magikinya thoko-ini kana makigethwo na gukinya thoko-ini na ino egukorwo iri nyongerera ya gicunji gia 13.3 harĩ igana cia makonia makahua maria magukorwo makionekana mwaka uyu kuringana na matanya maria magikiritwo. Naguo urimi wa kahua no gukoretwo na kiguni tondu andu matanyiheire 800 nio makoretwo mari thiini wa ruhonge ruru rwigimainie na kahua urimi-ini na maundu-ini mangi na andu milioni 6 magakorwo makigunika na njira ya kwandikwo wira na njira ya imwe kwa imwe na ningi na njira ya itakire ya imwe kwa imwe. Na njira ya imwe kwa imwe ni kuga ati mundu ni murimi ni aragithie kuria kahua-ini na agakiruta wira ucio aria makiruta wira migunda-ini acio mandikitwo na njira ya imwe kwa imwe aria hihi makirutaga mawira mangi aria me matuka-ini ma kwendia kahua aria me kundu na kundu kuria kukire na motungata macio megamaini no horo wa kahua na wacio matikiandikitwo na njira ya imwe kwa imwe no othe matukanirwo ni andu ta milioni 6 uguo. Na riu hakiri ona kaundu kangi gagikoretwo gagithie na mbere thiini wa ruhonge ruru rwigimainie na kahua na ni mutambo wigimainie na DSS na muroreri wa Kameme TV hihi tutanakinya hau he mutambo ucio wigimainie na kana mutambo uyu wa DSS waruguririo na kurehwo tariki 15 mweri wa kanana mwaka wa 2023
na kuringana na mathabu maria makoretwo makiheanwo ni ati ni ukoretwo ukihuthika hari gwika thuguri ya kahua na ningi mbeca iria cikoretwo cigitumwo kugerera mutambo uyu wa DSS na mweri-ini wa gatandatu mwaka ukite wa 2026 mwiroreri wa Kameme TV niguo ruhonge rwa NACU kana NACU ni ngwataniro ya honge kana ndiciete thothaitĩ citiganĩte cia kahua niguo irendaga ati DSS ikorwo ikiambiriria wega kurutithio wira na twina muikariri giti wa ruhonge ruru NACU goko thiini wa studio koguo ne gukorwo agitutariria ni ati maundu magiikarite kuringana na mendekithia maria makiriho. Reke tukorwo tukimulika uhoro wige mainie na urimi wa kahua ro ringi na ati kahua karia gatanyitwo gukinyeria mwaka wa 2028 ni kiro 150 kana milioni 150 gukinyeria mwaka wa 2028 koguo gukire na matanya ati ruhonge ruru ni gukorwo rugithie na mbere na gwika wega. Macio ni mamwe ma maundu maria makoretwo magithondeka kana makiyumiria thiini wa ruhonge ruru rwa kahua mwiroreri wa Kameme TV na riu macio ni matumbeire muthingi mwega wa gukorwo tukiurania hihi ni atia maundu maikarite thiini wa ruhonge ruru uhoro wigi mainie na DSS. Arimi ni marakaya oro hindi makiuga ehe mutambo wa DSS ndugibatie ni gukorwo ukihuthika hihi niki kirathie na mbere thiini wa ruhonge ruru na angikorwo no nginyagia DSS ikorwo ikihuthika no kuguneka no te kuguneka. Arimi maigitwo ha nicio ciuri iria tugukorwo tukiurania utuku wa umuthi na ataramu aria tukire nao thiini wa studio niguo makorwo magituteithiriria kumenya namo mogaruruku maria mendekithirio thiini wa ruhonge ruru ni President Uhuru wa Kenyatta makinyite ku no tugukorwo tukiurania uria makihana. Njitikiria kwa ihinda riri mwiroreri wa Kameme TV tukorwo tugithii uguo kwambiriria ndereti itu hwaini wa umuthi tondu ageni akwa ni makirikitie gugikinya guku thiini wa studio cia Kameme TV niguo tukorwo tukiaraniria hamwe nao hwaini wa umuthi. Ni ngatho muno ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na tuguo ndakorwo ndagwetania ati tugukorwo tukirunga ciegimainie na kahua na kiuria gitu hwaini wa umuthi no turakiurania kana hihi ni ugwiciria mutambo wa DSS mutambo wa DSS ni wakuguna arimi a kahua ni ugwiciria mutambo wa DSS ni wakuguna arimi a kahua no ugitwandikire kugerera nenda citu cia ukinyaniria Facebook ni ugukorwo ugitukora haria Kameme TV Kenya na ona thiini wa nambeo ya WhatsApp iria ikire thiini wa gicicio gia TV yaku na kwa ihinda riri njitikiria na gitio kinene muno ngoro ngikumenyithania na ataramu aria tukire nao guku thiini wa studio niguo makorwo magituteithiriria kugia na utauku wa maundu ni ngatho muno ni undu wa gukorwo tukinyite guku thiini wa studio. Nyambe ndimuhe ngatho cia kimumu njoke ndimuhe kanya gaka oro mundu niguo akigwete ndui niguo tukigwe nginya thauti na tukimenye mundu uria akihana. Tukwambiriria oro haha, karibu sana ukigeithie mwiroreri. Thank you muno, ngatho cia mwanya. Nie bamaritwa njitagwo Felix Muriithi wa Mwai na nie chairman wa bathaiti itagwo Inoe Farmers Cooperative Society Limited. Inoe Farmers ni affiliate ya union itagwo Kirinyaga Union iria ionete Kirinyaga County Cooperative Union Mill negacoka ikendia kahua na Kirinyaga Slopes Coffee Brokerage Company. Kirinyaga Union ni sokete igakorwo ni affiliate ya nyamu itagwo National Coffee Cooperative Union ira ni itagwo NACU na niyo currently kuma mweri 30 July ndikite gutuika ni chairman wao. Uguo ni njikarite aba ndararirio boro cooperatives ciothe thiini wa bururi wa Kenya. Ngakira mwiroreri ni thank you muno na ngeithie family yakwa Margaret na andu akirinya twatinira mukuria kuria Inoe tukigaya seedlings na twika interview cia agronomist na ndikimere urimi wa kabwa Kenya ni ukwagirira kaitu bande kabwa kawani kega tondu tungerwa production per area kawani niko kanya mukaraka iteithia bururi witu. Thank you very much. Thank you. Daktari.
mwiroreri wa Kameme TV na mukethia baria mothe muri bitagwa James Ereri ni murimu small scale murimi uria marima kawa karia kanini small scale farmer kuma Embu na ni hapa niguo mbadie perspective ya murimi uria munini. Ni ngatho muno, karibu sana professor, karibu sana. Egi muno bwana Ngũnjiri, jokie ngatho cia mwanya muno kuri niguo tu invite guku. Marita njitwo Professor Kea na ndakiri ciamani wa kamiti ĩrĩa yacagũrĩtwo nĩ President Uhuru nĩgetha ithuthurie mathĩna marĩa makoretwo ma kahũa. Tũrĩ Limuru na no nyende gũgeithia andũ othe a Limuru, mũtumia wakwa Njeri na arata akwa arĩa tũkoretwo nao. Na thank you again. All right. Asante sana. Oro rĩngĩ ndĩmũnyite oro ũgeni oro rĩngĩ gũkũ gwa Kameme TV na tũkwambĩrĩria nawe professor tondũ niwe wakĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria kamĩtĩ ĩrĩa yarehaga mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa kahũa, na hihi no ũtũcorere mbica ya tũkinyĩte kũhoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩrĩa mwakĩheanire mwĩ ta kamĩtĩ. Okay. Thank you muno Ngũnjiri, no he kanya nyambe njoke thutha nĩgetha explain wega arĩa mathĩna moimire. Thoko ya kahũa nĩ ta thoko rĩngĩ na nĩ bũrũri wothe ũkũragio nĩ wonjoria ũhũri wa biacara. Gakwenderia kĩndũ ũgathiĩ nayo ũkenderia mũndũ ũngĩ, ũkenderia ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. Na thoko yothe bwana Ngũnjiri ĩkoragwo na andũ atatũ: he mwendia, he mũgũri na thirikari. Thĩna rĩu ũrĩa ũkoretwo wa kahũa kuma ũkĩambĩrĩria na no nguone nĩ kuma kĩndũ ta mĩaka almost 125 years. Thoko ĩno ya kahũa, mwene kahũa gaka ndarĩ akorwo ho. Na Ngũnjiri yakwĩra from 1900 kahũa gakoragio nĩ mũthũngũ. Mũndũ mũirũ ndetĩkĩrĩtio nĩ gũkũrio kahũa. Manjĩrĩirie na experiment kuma 1930 magĩthiĩ Gĩthii, magicoka magĩthiĩ Meru na then from there Embu. No arĩmi anyinyi marokire gũkũria kahũa kuma twakĩo independent. Mĩaka ĩyo yothe Ngũnjiri 125 ona twaheo wĩyathi, thoko ĩno ya kahũa mũrĩmi mwene kahũa ndarĩ akorwo ho. Andũ arĩa makoragwo ho nĩ andũ arĩa andĩkĩte wĩra, nĩo mamwaragĩrĩria. Na ngwĩciria ndakĩheo wĩra nĩ mũthamaki Uhuru, kĩũria kĩrĩa ndoririe kĩnene na ngwĩciria nĩ kĩũria kĩu kĩrĩa tũkũnirwo gwĩka tondũ nĩ ũhoro kwanjĩrĩria na ũhoro wanjĩrĩirie kahũa gaka nĩ kau. Ndacoka thutha ngwĩre thoko yothe no nginya thirikari agũrũkorwo ĩho nĩgetha ĩmenye mwene wa kahũa gaka nũũ kana kĩndũ gĩothe ũkĩendia. There is no way Ngũnjiri karamu kau gaku ũkĩendia gatarĩ gako. Nĩtuguo koguo thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ ĩkamenya karamu gaka nĩ ka Ngũnjiri nĩgetha nengera chairman. Thirikari ikamenya na chairman nĩ akũrĩha property ĩyo nĩ yathiĩ gwĩ chairman, nake rĩu chairman no onjorithie. Tũiguanĩra? So property right ya kahũa rĩ, niĩ kĩũria kĩrĩa ndoririe tũikamĩte nĩ kao na hakĩgĩa na different interpretation, which is again is coming today. Tondũ rĩu DSS ĩroimania na gũkorwo mwene ũrĩa ũkoragwo kahũa-inĩ, mwene kahũa rĩ, tiwe warĩhagwo nĩ ndijimo ya tene twanacenjia mawatho. Na he kanyamũ ngũtũmĩire gakuonania tondũ nĩ wega tuone ũrĩa marĩ mekagwo mbere na rĩu tũrathondekera ũrĩa kahũa kararĩhwo. Rĩu DSS ngũcokerie nĩ mũtambo. Ngwendaga tũtikambe gũkinya hau ha DSS. Ngwendaga wambe ũtũhe maũndũ marĩa mwendekithĩtie reforms-inĩ, hamwe namo nĩ njũĩ nĩ mũtambo ta ũcio wa DSS. Nĩguo twarĩre kĩrĩa. Rĩu twagĩthiĩ rĩ, niĩ tũkĩrũmĩrĩra kahũa kuma mũrĩmi agetha atwaragĩra Thothati nĩgetha akonyorwo.
nigetha kwimekera nyamå itagwo parchment titugu oima parchment kana yo mira agathia nigetha rute kahũa getagwo green coffee na kau niko gatwaragwo thoko akenderio Nairobi Coffee Exchange. Nairobi Coffee Exchange nĩ ta ndũnyũ tondũ ũcio no nginya kĩenderio handũ rĩu ndũnyũ yagĩthio rĩ he ũrĩa ũrakendia na ũrereka atĩa ũragũra mũgũri ebande ĩrĩa ĩngĩ na mwendia ebande ĩno tũgĩcoka tũkũmirũra mbeca icio karĩhwo rĩ mbeca ici ithiaga atĩa mathĩna marĩa twakĩanjĩrĩirie kuona twanjĩrĩria harĩ arĩmi rĩ nĩ atĩ arĩmi nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma fertilizer ma ndawa cia kũhũra na even labor tarĩu ũngĩrona ta gũkũ gwitũ labor ya andũ arĩa marutaga rĩu gũtua kahũa nĩ yanyihire na fertilizer ĩrĩa ĩheagwo nĩ thirikari andũ a kahũa matiaheagwo chemicals nĩ arĩmi magũraga na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ngwenda gwĩciria mwana Ireri nĩ agathathaũra tukiuma hau mũrĩmi ũrĩa twara kahũa wake gwĩ gĩthĩi rĩ ndamenyaga karĩhwo rĩ na kuma mbeca cigana na nĩ arĩha gĩthĩi nĩgetha kahũa gake gakonyorwo gĩthĩi gĩagakonyo gakanengera mira agathĩa na milling Njoroge nĩyo stage ya important tondũ mũndũ amenyagĩra kahũa gake kahana atĩa nĩho kagirĩndagĩrwo mira nake athĩa akanengera marketer rĩu ndĩrakũ explain the original system tutanacenjia marketer acio nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ thoko akaneo kahũa na mbeca nĩ gũcoka akuwe agĩtwara thoko magatũngana na kĩ na mũgũri maũndũ marĩa twa discover ngũnjũri nĩ atĩ mũndũ ũragũra kahũa bande ĩrĩa na market na mira marĩ mũndũ ũmwe. Alright. Na thoko ĩno ya Nairobi Coffee Exchange ĩgĩtũmĩte thondekwo rĩ nigetha ĩtagwo price discovery. Price discovery nĩ ũkagera mũndũ ũragũra na mũgũri mũgathogora nigetha make sure ĩtagwo price equilibrium ĩthituguo nigetha price ikorwo ĩ the same. No rĩu ũngĩtara mũndũ ũrĩa ũrarehe kahũa thoko marketer na wĩbande ĩrĩa nĩwe mwene thogora ũcio ndũngĩka atĩa ndũngĩmenya na gũtirĩ mũndũ amenyaga thogora. Alright. Tondũ nĩ mũbange tondũ nĩ mekũmenya kahũa makamenya kahũa ga chairman kahana gagĩkinya nĩ maramenya nĩ ũgũkagũra na ũkũgũra mbeca cigana rĩu koguo ungumani ũcio na ndume ĩyo nĩkĩo ona rĩu ngĩcokera thutha mũrĩmi wa kahũa nĩ akoretwo akĩatĩrĩire mũno rĩu rĩrĩa maũndũ barone yakinyanĩire agĩtiga kũrĩma kahũa production itũĩka atĩa nĩkĩo 2016 prices cia kahũa ciaikũrũkire na njĩra nene mũno na ngathĩti ya Nation ĩtongoretio nĩ John Kamau agĩka a very in depth journalistic investigative journalism agĩkĩdispara kanyamũ gaka ndĩrakwĩra ndume ĩno ĩ haha ya andũ aya atatũ rĩu nĩkĩo mũnene anyitire ũhoro ũcio ũkĩmũkinyĩra na nĩ ndikana yarĩ Sagana 1 nĩguo igire kahũa no nginya ĩke atĩa no nginya gathondekwo. Alright, abonyitire oro hau ũguo professor nĩguo nyambe njoke kwĩ chairman nĩguo chairman nĩguo nĩ hĩndĩ ũraingĩrire wabici kũrũgamĩrĩra ngwatanĩro ya cooperatives ciothe no na gũkĩrĩ oro ũguo nĩ ũkoretwo ũrĩ ũtongoria-inĩ society ciamũkĩrĩte atĩa mogarũrũku marĩa marehirwo nĩ mateithĩtie? Thank you mũno na ngwanjia na kwamba kũrũnga professor nĩ ũndũ wa maũndũ acio oiga ownership ya kahũa kana kahũa nĩ yao njuge kahũa nĩ ya mũrĩmi na society nĩ ya mũrĩmi ithuĩ ta akamĩtĩ ma society tũrutaga wĩra na nyamũ ĩtagwo delegated responsibility nĩ watho wakwa wothe umaga kwĩ mũrĩmi nĩ ũndũ kĩ niĩ nyitanaga na neighbor makwa tũkarĩkanĩra ndĩngĩbota kũthĩa kahũa ndĩ nyika tũgakareta tũ bamwe tũkagũra macini tũ bamwe nigetha tũbote kwendia kahũa tũ bamwe ũguo kahũa ĩyo tũmĩendagia itũ na mũkamĩtĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ arutaga wĩra
na watho wa Cooperative Act na Cooperative Act thĩinĩ wa ogani yayo the supreme body ĩtagwo AGM nĩ ĩbanaga watho. Ũguo ndĩuga atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũboro wa ownership ya kabũa, society nĩyo nyene kabũa tondũ mũmemba nowe mwene kabũa, na thĩinĩ wa society o mũndũ akorwo na share ĩno, akorwo na share ĩmwe. So twambe tuge kabũa, na nĩkĩrona nginyagia na regulation ya 2019 ĩtiaririe ũboro wa farmer ĩyandescribire mũndũ wĩtagwo ngũrũa na kiuga ni cooperative society, ucio ngi agituika ni association tondũ no mũnyitane na mũgie pumping station yanyu, igicoka ikiaria ũboro wa mũndũ wĩtagwo estate. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩna binya wake no wethiire kabũa estate. No ithuĩ tũrabota andũ makiro 200 tunyitanaga tugoka bamwe tukendia tu bamwe. Ũguo tũngĩtwa kũrĩbwo kabũa rĩ, njuge DSS kana direct settlement system nĩ ĩrarutĩra wĩra mwega mũno. Nĩ ũndũ kĩ tondu mbere kira kiracubagwo ni thirikari ni tondu ni gwatwikire kuna katero na katero uyu ri okaga akoya kabũa tondu mbere kira tukirari na thina ni ownership ya kabũa, na tondu murimi atora kabũa thathaiti ona mukamiti ndaramenya abu bangi kathiaga ri kathia gwika atia kana kathiaga atia. Na hau tiho ndiraigua ta professor arauga gutiramenyekana no na bodo gatire ndiuga mbere ya katero ndaigero tuna ndwe tuna DSS no ni kuranda gutwika kamite na ciore ikuo ri despite nimo marugamire 70% ya national production na mono matuka katero. Njuge atiriri kire gya sobagwo ni taru ndi chairman wa kabũa, watwara kabũa kwa mira wariganagirwo ni kabũa wetere maratathi na mbeca ndo amenyaga kathi ya gwatia no mbeca mundu ekagatia na nikyo kwari na thina tondu mundu wakoragwo mira no wakoragwo marketer na no waguraga ndagika ino ri kora twika atiri mundu agera license ino undu ucio ni mwega na wabata na thĩinĩ wa regulation no wageni gwĩka atĩa no kawa yendio kũrĩa rĩ watho ruga ĩrĩbwo ngũrũa gũtĩ bandũ ĩrario boro wa farmer no nĩ gũkĩte andũ maroka ndagĩka ĩno makanja kuga atĩrĩrĩ ngũrũa rĩ nĩ mũrĩmi no definition ya ngũrũa maratathi andĩ na mwaba tumathome aba ũguo ngũrũa o gwe bana nĩ kĩ atĩa ikare ũguo nĩ ũndũ kĩ society ira support murimi go produce kiwa producer professor ongi society iria progressive muno bururi-ini tondu ikuo na ndigucie gweta tondu ndirarora ciothe Kenya andu acio nimo marumagirira murimi makabuthira good agricultural practices makaorganize ndawa makaorganize fertilizer magaproduce kira maproducer ongi thitu kire nyata ruko society ra produce milioni 12 nigetha muga produce milioni 12 ri ni thathaite ikorwo wefuatite production iriku iyo nikyo nguga ati tukithondeka mawatho ri bandu bakuthi ku benchmark Machakos kura turamenya nginya matekinya even 1% of the national coffee niki kwaregirwo guka Kirinyaga kana county ira ta Nyeri iraruta wira mwega muno nigetha tukamapu na mawatho ariku tondu ni uru muno twanje gucenjia mawatho o tukimenyaga umuthi uyu kuna thathaite irarani na 95% itho ta cooperative to agree muno kana to na ruo rwingi muno tukigeria ku imagine ati niguo kan directive ciathondekwo ni CS of cooperative te ciakuga murimi aribwo direct whether ni account yake kana ni M-Pesa to bypass cooperative. All right. Rekereria tu njuge atiriri bypass cooperative ni kuga atiriri turage cooperatives no do operations cia cooperatives. Thank you. Ni tuko tukilika thiini wa uhoro ucio gimaine na DSS na ni tuguthikiriria miario ihinda ritari kunene haha ndagitari no athikiriria professor na no agithikiriria chairman na ndeciria we rungu rwa cooperative ya muthemba muna kuria county-ini ya Embu. Arimi marugameire ha. Thank you Bwana Kimani. Ningamtu kwamba gucokia nundu wa gwita murimi tondu niritikana chairman uguo arauga but ti cooperative cionthe ma chairman tari uguo arari ni very progressive tionthe mai progressive tarunga kwa example kuri Embu kwina union cooperative society ya ithano na ndia nginyukiru ngirie ku
Kuguo kwina different dynamic nä tweturorie na wagä arimi kuria kwina a lot of misinformation na ku-exploit andu meciria over wa DSS ino turegua rimwe ikaribagwa sindui na M-Pesa tukerwa rimwe ikaribagwa kawa kendua riu ni turenda andu arimi marauga tururwe kabisa akwa ni public participation iruthwo wega na awareness because riu ugu ni akwira chairman ugu urari wega muno but kwi ma chairman amwe run down societies they are there and tuisi na itingirwo those are good examples kugu tariu ma society mamwe maukire magitonyera ndeto za kuthia rento kugu makiriga no they are core business cia kau kugu na mbeca igiuka tuli makovire maruni ritirauma isiro rungwiciria fandu vuni vale vagwe na wagitondu different areas in a different dynamic we kundu kumwe kwega tanyiri ugwa rauga kirinyaga yankiri but kumwe gukarorua niguo nacio mainthi maukirirwe DSS ndi na problem yota murimi but ni turenda twere ithwe nduri na problem na DSS yota murimi no ria ni regwa small scale farm makiuga tonda riu ithita ici ciuka rate ya uma makanyita ciroi ukirwa kawa ni kaora ni kara gundire ndise kikumu kakathuka kugu ni marenda murimi ari fitwe ako ni kurambia cia kembangi uguo rirwa there is no problem anakwa ni uka through the cooperative. All right, we murihana DSS? Yes, tira ri bakandu kawaka kari tira umirira bakwana DSS. Yes. All right, jitekeria itone njui haha niho uhoro ri tobe tuthikiririe miario haha ya umwe wa tongoria niguo tuingire thiini wa miario igimainie na DSS. Hena miario yaretio ni mutongoria gwitwo Gathoni wa Mucomba mubunge wa kuria Githunguri akiaria horo wigie DSS na tukomba guikirio ro hanini tugicokereria niguo tuthikiririe miario yo tucokeru tuingire thiini wa miario igimainie na DSS. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Go so Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihorere Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihorere Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihorere Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#.
Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gatano tareki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga, mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly, maguta maria makoragwo mari soft, magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingehitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimine waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana, kuria Kanjuko, Gicahomi, Gathegi na Kiandiga. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Na nie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria oro ringi mwena uyu ungi wa studio ni tugukorwo tugicokereria mwena uyu ungi kuri Kimani wa Ngũnjiri, na kwa ihinda riri mwiroreri tugakuririkania kiuria gitu kiria kirathie na mbere na kwariririo thiini wa ndereti ino kigimainie na mutambo wa DSS kuri arimi a kahua ni kurumirira mogaruruku maria magitafaneirio ruhonge rwa urimi wa kahua. Twambe tukuririkania kiuria gitu na ningi tukorwo tukiamukira uge waku kuhitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria, kuhitukira rurenda rwa Facebook undumwe na rurenda rwa X, na kuhitukira namba ya ndumiriri kuhitukira WhatsApp. Na kiuria gitu mwiroreri hwaini uyu turakuria ni ureciria mutambo wa DSS ni wa kuguna arimi a kahua. Hihi ni ureciria mutambo wa DSS ni wa kuguna arimi a kahua? Gikonyo Steven urauga kama farmers wameikataa mbona wasukumiwe. Thegio anto nie hana ta murimi wa kahua kuma Githii gia Gatura Mukuro-ini ni ndarega mutambo wa DSS ginya broker ici Nairobi Coffee Exchange na mundu uyu ungi eherio ni twarega ni githinji. Thegio ni ndumiriri yaku. Gishinga Muita kuma Mukuro-ini kaunti ya Nyeri ruga mutambo uyu kuringana na Professor Keia no uteithie muno no arimi mari na rugano rwao. Thegio muno makiria. Dismas Mwaniki urauga it's a big no, DSS haiwezi saidia hata kidogo. Thegio ni ndumiriri yaku. Faris wa Furniture urauga hiyo ni kumaliza mkulima kabisa, ni gukihitukira mutambo uyu wa gukiriha arimi wa DSS. Arimi ni makiuga matiragunika na mutambo ucio, no tuguthi na mbere na gukorwo tukiamukira ndumiriri ciaku. We uri hau mucii ungienda gukorwo gitutumira no ututumire uge waku wigie kiuria giki kuhitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya,
na at Gathoni wa Ng'ang'a na at Kimani wa Ngũnjiri no ukorwo gitwariria ona ninge no ukorwo gitwariria kwitukira rurenda-ini rwa X na ninge kwitukira namba-ini ya WhatsApp iria iri rungu rwa maguru ma TV yaku. Na ungikorwo na kiuria oro giothe kigimainie na urimi wa kahua no ukorwo gitwariria na ni tugukorwo tukiamukira kiuria giaku na ukorwo gicokerio thiini wa tafarira-ini ino ya baratha ya Kameme TV. Ite gutema rigu njokerie mwaroyo muruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũgĩtũmenyithia ũrĩa mũingĩ ũrakiuga na mwĩroreri igũrũ rĩgĩmainie na ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũrĩ oro ũhoro-inĩ ũcio reke twambe twamũkĩre mĩario ĩno ya Gathoni wa Mũchomba nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩ erĩgĩte kwaria ũhoro wĩgiĩ kahũa na nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa DSS akiuga atĩ no ũkorwo nĩ wa mũndũ kĩũmbe kana kĩndũ gĩtagwo private entity. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. DSS is a private platform, payment platform. It is not a farmer's entity or public entity. Na DSS itakuwa ina manage over 19 billion shillings pesa za wakulima. Kwa hivyo hatuwezi amini watu ambao ni binafsi wa manage pesa ya wakulima kiwango hicho bila guarantee. We need some guarantees. We need to know how safe is our farmers' money with one individual bank. How sure are we that hamtaamka asubuhi mtuambie pesa yetu imepotea kama ilivyopotea wakati wa Moi mwaka wa 1999. Kahawa yote yetu inauzwa kule Nairobi Coffee Exchange. Na kahawa ikiuzwa kule Nairobi Coffee Exchange inasemekana ya kwamba pesa itakuwa inalipwa directly kwa mkulima kutumia M-Pesa, which is okay. Lakini tunauliza huyo mkulima kwa sababu anapelekanga kahawa yake isiagwe at the pulping station, ile tunaita hapa mashinani factory. Na hiyo kahawa ikisiagwa iko na malipo. Lazima tulipe maji, lazima tulipe stima, lazima tulipe wafanyakazi, watchman, lazima tu maintain hizo factories. Mukilipa wakulima directly kwa simu zao kutoka headquarter. Mukilipa direct. Huyo mkulima atawezaje kurudisha pesa kwa factory ndio alipe hizo bills? Si mutaua factories na muue cooperatives. Oguo nĩguo maũndũ mahana maoni matiganĩte kuma kũrĩ atongoria na mwĩroreri magemainie na DSS na Professor maoni marĩa mothe maheanwo nĩ mũingĩ na marĩa maheanwo nĩ mũtongoria ũcio wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu hihi maracora mbica ya mũtambo ũtetĩkĩrĩkĩte nĩ arĩmi. Weta mũtongoria ũrĩa warehire mogarũrũku maya na hihi ũkĩendekithia mamwe ma maũndũ maya kũgerera kamĩtĩ yaku, ũreciria thĩna wĩha? Thengiũ mũno bwana Ngũnjiri. Na kĩndũ ngĩenda ku comment kwaja nĩ nyanjĩrĩrie comment ya chairman. Ũhoro wa definition no grower. Okay? Njoke ngiuge atĩrĩrĩ, na chairman could be right. Okay? Tondũ ũguo ndakũria kĩũria kĩrĩa the biggest question no mwene kawa gaka. Na the way chairman agweta in a way that I never really seen it before. Tondũ thotha atĩ kĩo nĩ 20 farmer, that could be a case. Njoke njuge atĩrĩrĩ Ngũnjiri na nĩngwenda kũgũthĩrĩria ũhoro ũyũ. Njuge mathina ma kahawa na chairman nĩwe matianjĩrĩria rĩu. It took almost about 40 years. Na mũtingĩassume watho ũmwe nĩwe ũgũcoka ũcenjie kĩ? Ũcenjie. Na the whole discussion niĩ no-rĩ, there is an opportunity for us to amend. Watho ũrĩa wĩkuo kana? Of course yes. Nĩrũ mheshimiwa wa mũcio ndagũkũiga na nĩ wacu parliament ũmahĩtũkirie watho ũyũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩkũ Professor? This is the regulations crop coffee general regulation 2019. Wanyita? Nĩ watho ũrĩndĩ wĩ mabuku-inĩ. Na wahĩtũkirio nĩ andũ arĩkũ? Rĩu mheshimiwa ndagĩcoka turn around na niwe wakiri ati watho niwe wacoke wige mũndũ nĩ kũrutwo. Reke njoke ngĩcoke ũhoro wa NCE. Okay? Nairobi Coffee Exchange
ni thoko. You know, it's a platform adomoka kweli. Just similar to Nairobi Stock Exchange. Tuko na mendagiria shares yao. Na there is a regulator witagwo CMA who make sure shares icio ni cio correctly. So unless you are questioning the government, na watho ucio wiku. Na ni ndoiga kujini atiriri. Discussion ni njega. Because you are meant watho wagio nugu to serve. If what chairman is saying is true, he has a different view. Na kahawa toga central. The whole country, about 31 coffee growing regions. Toiguanirari ugo nugo wagio nugu define uri. Then you go and change the law. Professor Gwadaga hihi twambe tuone wone hihi utuhe muonere waku gatagata-ini ka maundu maya mothe andu ni marauga kwa muhiano mutambo uyu ti mwega. Sure. Kuringana nawe ureciria niki kiratuma mauge ti mwega? No, they got part of it ni lack of information. Anyita toru taigwa ireria ngikwa explain na from his own point of view as a small scale farmer, he has different view. Na ngurire gujiri mutambo uyu, there's nothing really complicated about it. It is about bese ciarehwo ciguo kiondo-ini haha ri ikugairwo mwene una stick wa bese akaneyo. And I'm happy with the chairman yaroiga on the principle there's nothing network can on the principle there's nothing wrong. DSS no ira operate na niguo mwathani wa muco baragweta oro wa cooperative bank. So it's an operational issue on the principle. Toru no jeke onataru goji no eke no ende estate farm oke haha kanu yugo nugo korero toru mundu and I think what I need to also understand, it is not one person view na issue ya kwanelele. There is still an opportunity ya comment regulations, you know. If we pass the coffee general regulations na isn't it, what that means e only could revoke regulation issue there. We have to set a new set of key to do an act of parliament trumps regulations. All right. So discussion to have now na ngotera is a good one. To no gushoka tushoke na thugudai tukiuri hara tukiriatia. But I think in terms of uria tweshirage na gujine go emphasize, we don't have the solution for all these problems. Now the way we are seeing, and the way we are seeing that problem, then it might not probably be different. All right. But also understanding that coffee is not also grown in Central. Gwiciria chairman ni muhiano wa kuheanaga kiugo horo wa benchmarking. Daktari tondu kiri murimi na no athikiriria arimi aria angi makiheana maoni hau ona twambe tweherie mutongoria tondu hihi mutongoria no agiuke na interest ici itangikimenya kana ni ringi ni cia muthemba uriku. Arimi marauga kwina thina wa DSS. Ureciria arimi marauga kwina thina wa DSS niki? Ona Kimani ni uria nirona kwina problem ya trust deficit kindu kionthe kiraritwo ni thirikari current na andu marau from a point of ignorance. Kugu ningienda twambe tu demonstrate DSS the way it is working tundu andu na kuria matirerewa kwa mararirwa makerwa mukarewa gwacia iyo ni problem but you can ikororia the tukaroria the only regulatory framework uria andu mareva kwa mbere na riu I think it would be better kwa no ambe wikire kireo twereithie niguo andu mone tondu aria mataramenya kwa maroka makerwa kire no timbega na icio ni rakwira ku post count konthe thirikari ireka ni ronaga iku mautikenya muno tuko tukimirora no nyende kuigua nao uthikireirie arimi aria angi tondu ringi ni murakiaria na magakiuga ti othe ringi mena woni ta waku ureciria thina niki ni aria turari nao maroka makambira matirerwa ni confused arengi makambudi ni ndu ikirathie na mbere ngama demonstrate akawa tuma kwi murimi gakathie cooperative you know mira uria andu mari na nivutumia kwetu kamba kuvota ku demonstrate that chat uria andu mari bagwa uria marari vwari mimbi no makwe mana different view because politicians asugwe professor auga no makore mana kindu gitagwa first and tikwanira mana first and interest mararoria arimi makona kura no ale mararia haria maoni mao ni arimi niguo ni auga ni auga arengi marauga from a point of time ni ona from a point of ignorance matirerewa ni confused kabisa mugekagirwa mbeza kiumia kiathira thimuri
bank cooperative bank tembega, you know, and I imagine choir bank cooperative choir we need that tender tunatikwa ni rami alili. So there is that misinterpretation ya facts and material one kiriera ruta wiratia magoka makerwa makarirwa ni tumibugire no ikirwego eta murimi at least twambe to demonstrate tonanie kirio irathia then from there andu makina combine involved mind hau neto gukinya daktari na ujetikiria na gitio kinene muno ndenda kumenya atiriri we wita murimi ri niguo ndugakorwo na misinterpretation ya maundu ri warutire uhoro ku ngithoma na ngire ithua na ni muthomu for one DSS na ni muri muthomu ni tifesa go information ni menda ndetu tukawa mpekalite over 14 years 15 years koguo ndetu tukawa ni sisi koguo na mwana sasa akiuga MBCD ni ramenyo aratwira uma kana ni kura araroria all right chairman arimi ni maria na ne jigure ukiuga mutambo wa DSS ni mwega no mathina marokira ku ndoiga mubango wa DSS ni mwega ukiri bathaiti oguo araruta wira ndagika ino no bubangi urenda kuthie ni kuraga society na kuraga urimi wa kabwa njuge na jere professor watho wasainirwo ni the former CS Kionjuri watho ni perfect norora implement wo ugo ni gukwendekete na nikio wandifainaga ukandifine cooperative oba ugekira estate oba ugekira mundu wetagwo association kana andu mangibanga nikio tandifainire murimi kiumbe tondu watho uyu ni wamenyaga uria ureka wikite atiriri bona Kimani kuna andu marorire watho uyu na ni maretete unge waringirwo 2022 marona bandu mangithondeka mbia ketwara ndima aba ni mbia thara ya ndora nyone kira ithuwe arimi tugete cigana ni cigana na tutingitikiria thithino itu ithie na mbere irio ni aria angi tuge mathina mangiriga Kenya ri to makabwa ni gwitana thina niki emphasize yingira o kabwa-ini ni urimi uri kwa kabwa thina wa Kenya utena thina kai thina o kabwa thina wa nyanya tondu ni ndio professor ri na ni twakiuga thirikari no nginya korwo yebo ri thirikari ri ngira nyanya cigana atia ngwire upona Kimani cooperative wishi ithondekagwo ni kindu gwitagwo cooperative act na thini wa cooperative act it is not a must at a cooperative ikorwo ya kabwa urenda kunjira tungithondeka cooperative ya kwendia marigo turute marigo Kirinyaga turete Githurai kana turute marigo Bungoma turete kundu gwitagwo Marigiti twendia twira mundu ungi oke atugayire mbia twarima twaruta wira ucio ithu turi aritu mundu ungi otwendia ri oke atugayire mbi macio ni muturarega turuga atiriri thirikari murimi no supreme thini wa cooperative amanage indo ciake etekirie indo ciake njoke juga atiriri bana Dr. Kenyambe ngorie chairman kuringana na uria urauga ati mutigwetekera kugairwo bia cianyu ri arrangement ya DSS kuringana na uria ringi mumenyitite ri no uyu uragaya bia cianyu watho uroiga atiriri ndagika ino kawa yaretwo thini wa warehouse man iraretwo Nairobi Coffee Exchange ye ndio within 5 days ikiro account ni ya Nguruwa no ni cooperative estate association mundu rore baga nyamo ino ri ni mutambo reto DSS na thini wa mutambo wothe ri kithi gutina mundu ora saina turoria no saina mbeca citu na tondu mbeca ni cikaraga account ni mithenya itano ri ni twikona money market ne it is daily ni twina andu makungetie andu ni twikona utebingo murimi ari bagwo tata nyitirira hau professor no rasaina bia ici okay gwiciria reke njoke thutha tondu gwiciria atiriri na ngurire bwana Kimani there are two issues. There is the DSS on the principle na operations na gusha chairman ya Roikari on the principle the DSS seems to be okay. Thina wiriri and I agree with the chairman ya Aroiga murimi to do that ni yake he was a member okay kugura iti cia
ciake na cia society nĩ kĩndũ kĩ nĩ kĩndũ kĩmwe rĩu handũ mbeca itumirwo mũrĩmi to nĩguo gũcia circular ndĩkĩtwo nĩ CS. That's where the chairman is no mbeca citigatũmirwo mũrĩmi ciũke rutho that to his part of the society ũguo nĩguo irarĩ na igũa rĩagwo tene wanyita. So that is the issue. Tacokera hau rĩngĩ ĩra issue nĩ rĩrĩ professor, when the money yekirwo DSS rĩ igayanagwo rita rĩmwe mũndũ wothe ogo nĩ broker akaneo ciake, market akaneo ciake, warehouse akaneo ciake, no ciakinya na thothati ciakinya thothati ile mbeca ciagwo nĩ gũthiĩ na thothati na mũrĩmi igekĩrĩrwo thothati anyita na nĩguo ndĩra chairman akamwĩra atĩrĩrĩ, if that is true, interpretation of God is correctly, watho no ũcenjio anyita no ũrĩa ndĩigana ngamaiguithia nĩ atĩrĩrĩ, there is a process wĩra watho ũcenjagio no as we speak now, okay, that process nĩyo kĩdifanĩte DSS no ũrĩa ndĩrathaitha ngandu ngamera atĩrĩrĩ, the best thing tondũ hena opportunity ĩroka nĩgetha hagĩe na consensus wanyita tondũ ũkũria andũ atatũ kana ana kana andũ erĩ harĩ is it a good survey? Sure. No akorwo rĩngĩ ti survey njega no nĩ tũgĩthikĩrĩirie andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩguo ndĩiga, but you see now that is true tondũ ona watho ũgĩcenjio rĩ there will be another public participation. All right. Njĩtĩkĩria nyambe thiĩ he ndagĩtarĩ mbeca iria wamũkĩrĩte kũgerera DSS ciokire direct kana ciagereire thothaitĩ-inĩ? Ciathire through society na that the process nĩ ĩratũmĩrwa actually na icio no tũratinda tukiuga ĩno chairman arauga ndionaga ĩkaũndũ kanene mũno because in principle chairman arauga DSS nĩ mbega and we all nĩ tũretĩkania rĩu ĩno ĩngĩ ya kũnyũrũkĩria mũrĩmi nĩ bũrũ barareta thĩ na nĩ bũrũ nĩ ona ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩarĩrĩrua akwa nĩ ku amend but kwe process yes mbia ciaukire cia kawaida ndo mararibwo iraukire through society but rundi wira wa through process ya DSS. Yes ndenda tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario yarĩtio nĩ mũtongoria no ndamenya chairman mbeca iria mũramũkĩra cirathiĩ direct kwĩ mũrĩmi kana cirathiĩ kwĩ society yanyu? Mbeca iria tũramũkĩra ndagĩka ĩno iroka kwĩ mũrĩmi direct na njuge atĩrĩrĩ bana Kimani watho ũtĩrabatara gũcenjio tufuate wari wa CS Kĩonjũri na watho nĩ very clear nĩ andũ marenda kũingĩria tumaũndũ niĩ professor watho ũyũ ũguo ũrauga ũbũthĩrwo o ũguo ũrauga tondũ watho ũrauga atĩa tũtume mbeca kũ grower undefined cooperative estate association no gũtiba ndũ rĩrauga members of pulping station wena maũndũ marageria kũingĩria njuge atĩrĩrĩ debate ĩno ĩrokire nĩ ũndũ andũ kũ marũa yandĩkirwo mweri 18 November 2024 ni the CS cooperative honorable Oparanya iyo nĩ weretete thĩna ũyũ wothe nĩ twekire press brief kũndũ gwetagwo Kĩrĩnyaga tukĩma request yoke aranĩri na ndarĩmi tondũ sakiro yugaga atĩrĩrĩ mũrĩmi arĩbwo kabwa in 5 days na arĩbwo thĩinĩ wa county yake kana mobile thĩinĩ wa mobile money yake mobile money nĩ kuga either M-Pesa, Equitero, Airtel kana account ya na kiu nikio arĩmi mararega nĩ ũndũ wa ndũ professor kawa wa mĩrĩma na mĩthenya 5 rĩ nĩ twambĩte kwĩyũria kawa kuma gũciara rĩ gatuĩke cherĩ gacoke gatuĩke parchment rĩ gatĩkaga mĩthenya igana na no ũmenyagĩrĩra process ĩno yothe kĩndũ kĩũrĩ kĩa batamu no githe hihi intention kana muoroto githeti gutigira mũrĩmi nĩ aramũkĩra mbia ciake na ihenya muoroto wa kuga mũrĩmi nĩ areka timbia thara cia mbeca nĩ ihenya rĩ nĩ mũndũ tara understand kabwa tĩ nyanya kana sukuma cia mĩeri 3 na no ngũtarĩri bwana Kimani ũmũthĩ mweri wa kenda rĩ turekera bataraitha yetagwo 17 bataraitha ũcio rĩ nĩ wa kũ inspire kĩndũ gĩtagwo kĩro kana kĩrayo gwitũ mweri wa kathatũ wa kana na mweri wa gatano uririkane Wingũyũ urekera 17 mweri wa 10 ũkwanja kũruta the main crop process ya
ya gwikati ya guciarithia kaboa itikaga a whole one calendar year. Taruri kawane ya ciara mweri wa kathatu Professor Mina mithenya igana no korwo ndwiri ithiaga mieri itanda uguo kawaire ya ciara mweri wa kathatu igatuo o mweri wa kenda iria ciara mweri wa kana ni yatuagwo November iria ciara mweri wa gatano ni yatuagwo December tanjira ya atiriri na tondu kirao gigeka atiri kithia expansion iri mithenya uko na pesa iri kuribu kakimine mweri wa gatandatu ke expansion stage ke mweri wa kanana ke expansion stage nigetha gutuke pesa ni iracererwo iceragirwo atia aya tucoke kabwe uri ni atuo December kabore itikaga ibinda rigana te ithathaiti kabwa yo kathathaiti yaretwo ni mu member na nikyo twanyitani nigetha tubati kuruta ira ucio tu bamwe wambaga ugafament iguteki 24 hours after 24 hours kabwe thambio ya thambio ithie drying phase kabwe thiini wa thathaiti remember ni twario bora mieri itanda thiini wa thathaiti kabwe yo iguteki mieri ingeno mitare yo kaigana inana kawayo ni kudra andro ayo fact thathaiti-ini na yandra thiini wa thathaiti kawayo indra isoke after kindu mweri wa kanana itwarwo drario boro wa kabweyo kuma kirayo kana kiro nigetha kathie kumira ithi cherry ithi parchment ititeka 380 months kuma ndagika na yathi kumira ri niko ndiragire kuria ati mieri niwe nana ri ni ndurari ba ni ndwenyendie kawa ni gukiendio at expansion rate so riu kawayo yakinya kwa mira ri ukoraga mira ena ngonia cia kuna na kuna kawayo yanjethe ikithio itwaro ndui riu turo mweri wa kanatu akeri niguo itwaro na Nairobi Stock Exchange ni kiarere-ini ugu ni kuga atiriri kawayo ngire mweri wa kanatu wa kanari kawayo tinjerere na andu ara maragio ndeto iyo tono turakimona ni andu matoika wani kuga atia kitwambe tuthome ni turario boro wayo. All right. Na niko tuna crop igiri na crop ino ngiri na yego ciaro mweri uyu. All right. Gatuo January na ni ekoro off gatuo mweri wa gatatu ni etagwo off season which amounts about 10%. Okay. Professor ugicokagia hihi urenda rigi guku gugitheria handu urenda gutheria no nyenda kumenya atiriri na ringi ona mwiroreri wa Kameme TV haha haratuika ati chairman ni maramukira mbeca kana arimi chairman maramukira mbeca imwe kwa imwe kugerera DSS na kuria ndagitari ari maramukira kugerera thathaitiri ni ithenya ria muthemba uriku ri haha. No I think nguciria uria roiga ri ireri they follow the same protocol bese cebe go to mundo that macoka makirwo muri arimi no huria ndenda guthithiria uria chairman aroiga ri na niho consideration yona nani it seems to be a little bit much clear arimi amatiganaine anyita kurehaga tunini kurehaga nyingi na gucia chairman aroiga ri from a cost point of view ri maybe kureha ndo anyinyi kahinda kaingi ni there is a cost to it okay no now issue ni bese issue ri ciao ri ni go safeguard nigetha riria ciakigana ciakinya iria gukuru makero at the same time no kindu engenda ku advise mwana Kimani ni ati no ria chairman aroiga for me this is an operation issue between ora ruta wira ucio co bank na whole regulatory framework na ni kira tumona jiganire na njugwe jiganire ri na chairman oiga watho uyu from a principle point of view is a good one tono yare hirio theri rukira gitigarite ni operations ici taru ndeto cio raheana that process ireteka nigetha kauka ngiga kindio akito mundu no nginya gieterere okay and nanie as mwene mawatho maya ndiona ari undu muru tocio nundu andu mangikara no hono cio githa thauna no ike to for me the most important thing ni ati na chairman could be right murimi umunyinyi toru irerire ndangihota gwithira kahwa itugu runo arahire gatukanio ni chairman hote gwikatia keka ingi the cost of meeting is much cheaper kugo na ireri ni ara gain benefit gwikatia he's gaining some benefit uthiro kwa karaiki itoru cost ya rera dikiri nene
duga mari maya nimo maracoka mageka ati. All right. Na that to me gujiriti ati that not a very complicated stuff because for me that's an operation issue. Yeah. Jetikiriai nituguthie tukiroraga undu umwe ku umwe tondu arimi nitumathikiriirie professor ndagitari na chairman nituthikiriirie arimi na he maundu makoretwo makiyumiria in common kuma Kirinyaga Nyeri wapi nimeyumiritie na nitugukorwo tukimathikiriria kwa ihinda rireke twambe tuthikiririe amwe arimi makiariria horo wigie issue ya ndora iria ndaigua chairman agweta niguo nayo tumithathaure ni atirathi tondu wa mbere ri ucenjia wa ndora ri tukenya savings ri ni gurikoragwo na representative mu member akorwo hau ndora igicenjio ugicenjia ndora na igana ria 29 twirwo ni 125 ri no ungikaria wakeri turoria atiriri tondu no iga ati ni gutucenjeria mbeca utwikire thini wa M-Pesa ri soso ya mukoro wena mutirima ri egukorwo agiteterwo no ofisi iriko wagirirwo kana ututhondekeire ati ni ho turithia guteta kana turitora mateta maitu tuonaga mumemba hindi ria ena mathina kana ena problem kana ena issues ni undu wa kirosi yake akoraga atongoria riku kungigea thina wa kiro kana payment ri thina wa wendia wa kahua kana uguri wa kahua ri ithuiri tuguthikuria gweciria nitwathikiriria ucio ni murimi na macio ni mamwe ma maoni maheanagwo in one of the meetings iria ciagicemanitio na ni issue wa mbere igimainie na uhoro wa gucenjia ndora na haha no nyende professor hihi ututhererie arimi makiuga ati mena guoya uhoro wigi uria ndora iricenjagio na ndaigua chairman agweta haha ino ni thuguri ya ndora niki kirathie na mbere uhoro wigi ndora na kahua na murimi well wa mbere bona Kimani ngwire kahua karehagwo na ndora tondu it is the second most traded commodity after oil. Na me ndora ni gicenjagio na nditio ni ndigice fluctuates kuguo kwanza ni murimi oiga ni true na nikio ngwirire DSS ino ra regulate ni ni Capital Market Authority kiu ni kigena gia thirikari na gucoreire mbica ndakwira watho wa Kenya ugaga okay all stocks including commodities ciagirwo ni kuregulate ni Capital Market Authority na niyo yagirwo ni kumenya mbeca ciacio njiotea cia no heritire gikoragwo mbeca iria gicenjio na nikio mutambo wa twirwo no urugamirirwo ni bengi ira control ni CBK nigetha tondu CMA ngiukanire ukawika audit muno kana mbeca murini katia kana mbeca ni cia toro kwi murimi ura wagirire noguo ni watho uria ukiriku ndu mundu uria murimi twangithi kuria ri ni the Capital Market Authority tondu eri gitaga DSS na nikiona aru bengi ici taru uko ni Co-bank is a commercial bank regulated by CBK na ndiakura hati difference ya kwendia kahua Nairobi Coffee Exchange na ura wendagia stock Nairobi Stock Exchange there's a similarity look again ni ndio CMA ni yara hiro rugano rugi muno demandagia ni ro wayo no CMA ndio ka regulate the whole coffee iregulate thoko-ini ino kahua karia chairman ni gaka mbeca ciumirio ihire ngania na ciari hangania uguo niguo that is the role of the Capital Market Authority. All right. Chairman dena wa ndororo kirako undu wa mbere nyambe nonge njuge ni sawa CMA ni a commodity no ndire ndona mumera ungi utwaritwo CMA macani membere ya kabua na matitwarito kuo murimi uyu wake ari aramenya ni gukunga kurakungia wara na none muni kwaria nura kungia wara na njuge niki tuga urimi ni commodity mbembe ndio turi gitwaro kuo kana ti commodity yo nyanya ni iratwaro kuo kana ti commodity yo niki concern yatweka oka wage itu uguo njuge
na thathaure ore tugire mbere ithuĩ twikaraga thĩ na andũ wa gwitũ gĩcagi gĩa gwitũ tukabanga tũrĩme kawa na tũkũmĩrĩma ũndũ mũna nĩkĩ mũrarega tũmanage biathara itũ ũrĩa twagĩrĩire nĩkĩ ona twa explain ona tuga tũtirenda andũ megetete ũũ no nginya twĩyũrie gĩtũmi kĩu na point ni atirĩrĩ kuna watho wĩtagwo Cooperative Act na njĩre bwana Ireri o mũmemba wa society nĩ akorwo na kura ĩno ĩmwe ithuĩ enyewe right ma bũrũri ũyũ tungĩaga gũtuĩka involved in management ya cooperatives itũ tũrĩcoka gũ complain niĩ nĩ kwĩrutĩra nderutĩire ndona andũ mawĩtũ matena expertise ya kũmanage society ĩyo na niĩ ndĩingĩra society yakwa no makwĩre barĩa yumire nĩ ũndũ wa gũtwara expertise professor na ndagĩtarĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ twathomire tũtũraga Nairobi nĩ ithuĩ tũtũmĩte kawa itũ ya gũkũra nĩkĩo thirikari ĩroka na thirikari tũthondekera kaboa nĩ ũndũ kĩ mũrĩmi angĩaga kũna kaboa gatirĩ rĩmwe andũ acio megũ gĩcagi-inĩ kĩu nĩo mekũna kaboa no kawa twatwara mbeca gwĩ CMA rĩ cũcũ ũrore makaboa mũciĩ rĩ na mũthuri ũkũu rĩ nĩo nĩ ndũ we na niĩ tũĩ na niĩ ta mũkamĩtĩ thuraga o mwaka gũkĩndũ gĩtagwo one third rotation ndĩngĩ misbehave mũrĩmi no supreme ingataga kĩama kĩu na gĩkeo rĩrĩa kũraretire mathĩna society mona nĩ ũĩ maringatire ciama icio ciothe ũguo point nĩ atĩrĩrĩ kuna mawatho very enough ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya cooperative thirikari no nginya ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mũcemanio wothe wa kaboa representation ya commissioner of cooperative kũu ũguo nĩ kuga atĩa ti mũrĩmi ona thĩna kana ti kamĩtĩ na thĩna ithuĩ right nĩ twagĩrĩire gũthiĩ kũbana expertise ithuĩ ta member secondary andũ a thirikari makĩregeza rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na tondũ andũ acio nĩ maregecire rĩ nĩ ithuĩ nĩ tũrathiĩ na mbere rĩ mũrenda gũtũringa ithuothe Chairman ngwendaga kũigua ũhoro wĩgĩmainie na ndora thĩinĩ wa ndora rĩ kawa yendagio na ndora nĩ ithuĩ ndora citũ cioka rĩ tũciganagia bamwe igacenjio i bamwe na tũrũ ngĩtũ society yakwa rĩ ndora ũrĩa ĩracenjirio nĩ displayed ũrĩa ĩracenjirio na ũrĩa ĩracenjirio competitively njoke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ twacenjia ndora ici rĩ thĩinĩ wa operation cia mbere nĩgetha cia main ioperatagwo na cia ndara mwaka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca yako nĩ ciarĩbirwo mbere rĩ tora kũragĩtuĩka atĩ society tigwo na 20% rĩ 80% ĩthiĩ rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gũ produce kilo ĩmwe ya cherry ĩbũthagĩra mbeca cigana maratathi ya maku mafa it takes ciringi 40 go produce kilo ĩno na nĩ maratathi mafa aya so angĩkorwo society nĩ ateithagia mũrĩmi thĩinĩ wa njane ĩyo na nĩ mwamũtigĩra 20% production ya bũrũri ũtĩ akĩthiĩ so mbeca ciokaga tondũ tũtĩũka mweri wa kenda mbeca icio tũgũkorwo twendetie ndagĩka ĩno tũgũka tũmasupply na ndũĩ na 17 macoke mũgũnda nĩgetha mweri wa kathatũ rĩ kĩro gĩbote gwĩka atĩa kumĩra mbeca icio marauga mwambe 20% rĩ nĩ ikũbota kũmanage na the 40 shillings iria ingĩ irabatarĩka na tũrutaga wĩra ũcio ũkorwo roller coaster no rwanaga atĩrĩrĩ mweri wa kenda twekera 17 remember kawayo ĩrendeka ĩgaciarwo mweri wa kathatũ no coke ũririkane ndagĩka ĩyo bingo ĩyo rĩ mweri wa 10 December rĩ no watua main crop na main crop ĩno rĩ ĩkoragwo 85 to 90% angĩkorwo na mbeca cia gũ process nyamũ ĩyo rĩ kawayo takinunge itũngũrũ njotuka nĩ athũkĩra society alright rĩu kawayo so mbeca ici cioka rĩ cia ndora rĩ society through nderegete responsibility na penyero mbeto nĩ arĩmi nĩyo ĩcenjagia ndora irĩkũ ĩgacenjia ndora icio nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩ nĩgetha tondũ mweri wa kathatũ twendia kawa yothe rĩ mweri wa kana tugeka kĩndũ gĩtagwo reconciliation mũrĩmi akabayo at least 80% yake arutĩtwo mathirĩ make mothe no tũngĩthengia mbeca ici rĩ ciringi ici 40 rĩ cia kũmanage kawa kuma kĩrayo expansion nginya gagatuo rĩ no ga finance alright daktari arĩmi kũrĩa ũkoragwo mena thĩna wa ũhoro ũcio wa ndora timwe makiaria bũrũ wa ndora koguo gũtirĩ na thĩna wa ndora kũrĩa thĩinĩ wa society ũrĩa nĩ kwĩra atĩrĩ Bwana Kimani ici no kwĩna a lot of miss tarĩu gũtiamania raithi ayangĩrwo ithi 100% but rĩu no kwĩngĩ maroka rĩu makĩongagĩrĩra cumbĩ kuthuki arĩmi meciria na nĩkĩo twĩ haha ndagĩtarĩ nĩguo tũtherie maũndũ mothe tondũ ona nĩ maingĩ haha ũguo kũrĩa kwĩna
ni gwa Kirinyaga maroneka mai model sio baratwe but kundu kwingi nyata Embu kwina that problem society warauga tikwa tu tageretie kutonya na ndu gutetheri tutikaraga kurasa but politics igatonyerera mundangitikira nginya kwari guku ndagitari ko no ujitekerie na gitio kinene muno ndenda tweheranie riu uteti na uri aremi marauga na nikio ringi ndenda cigue meciria ma aremi kugerera kuriwe aremi kwa muhiano reke nguhe muhiano ngi ne maugite ati matiramenya kuria mari twaraga mateta mao megemainie na mutambo wa DSS tondu matiramenya nginya wabici kuria ri matiramenya ne amarugamirire we wita murimi uria wamukirite mbeca na DSS kungiumira thina tha icio guo ri ungitwara mateta ku nyambire gucoka society yakwa nimere kwina problem na kwira turakire mbeca ciauka anakwa tulivyo na DSS rambire guka society no marutarite koguo ndiona riu nete mateta tamariko kulivwa nayo go marerwa kana atembia ni ciurire mateta tamacio ma bia ni ciurire na maruta macio no athire society athiere ithi for apiru thwe but kile nina kwira bwana Kimani icio ni ya DSS no tumearia votu kumugima kiria kirendekana ni kindu gitakwa public awareness tuguru chama ni ereithia but no kwi andu engi maraoka makaroria ri matina interest ya murimi na ari magoro matai very careful ni matigwa thinari bikutaru atho toru uyu wa 20 crops tukathi ku ukanja 2019 crops covid January 2019 tungicoka undi ringi koguo we need to be very careful akura maundu mekare nthi maranirie baria batarathie wega ya mendwe through the right channels but with the politics ni kureta thina. All right. Yes. Mwerekeri wakwa no nyende akorwo agituthakira miario ngire o haha uguo niguo ituteithirie gukinyukia ikinya riu ringi ria miario uhoro wigimainie na arimi makiuga uria mbeca ciao cirerengagwo na uhoro wigie grading niguo professor atuteithie kumenya kana uguo niguo mabangite mundu gwitwa Jackson atakuwa na katwa bank charges alafu na katwa pale kwa M-Pesa services each and every week. Sasa hiyo pesa yote mkulima atakuwa anapoteza hapo, nani atakuwa anamlipia? Sababu mimi kama cooperative umeniondoa pale, kwa hivyo sina mahali naweza ingilia. Kahawa yetu tunachukua kidogo kidogo. Sasa kama mimi kwangu saizi niko na kilo roughly 100 kahawa yangu haijaiva, nikipeleka kahawa Tuesday ijayo kwa soko nitalipwa hizo kilo za last week ambazo zilikuwa 5 kilo 5 katika kahawa ya kilo 2,000 nitalipwa aje? Pia kahawa inauzwa na mfumo ambao kahawa inakuwa graded into different grades AA, A, B, C. Kahawa yangu kilo 5 utanihesabia aje katika kilo ama katika grading ya AA, A, B, C? Utanifanyia hesabu gani? Alafu mnatuambia mnataka kuuza kahawa yetu na grade ya AA, grade ya AB, grade ya TT, grade ya hiyo ingine inakuwa ngani? C. Sasa niwaulize swali, ni kahawa mtauza ama mtaanza kwanza kufanya grading? Na hiyo grading mkiuza na grading na mnataka kufine every grade, mnaifine transaction fee, how will you know yangu ilikuwa AA na ya huyu ilikuwa C na unataka kunilipa in 7 days? You want to tell me you will do the magic in 7 days? You will be able to do that whole magic na unilipe in 7 days? Professor anadirabatara gucokera kiuria hihi ha hena maundu meri uhoro wigie mbeca iria cirarengwo na uhoro wigie grading mutambo uyu wa thugunditwo gutwarithia maundu maya na njira hana atia? Kenya bejoke nuge chairman kidogo tona kena ara nuga naga gitikira goyo horo gwere kahua. Okay, it is the second most traded commodity na kaji kwedio 19 ino Nairobi auction ya ndo kilo 1930s wanyita. So the other commodity irekiro, in fact the thinking was twajiriria na kahua ari Nairobi exchange no ituike a full-fledged exchange
kuria commodities ciendagio no macani bebe na beans itirekirwo handu hariku so coffee was used as a way tondu ni hari na framework ito really ni working na auction ya thia na by the way we are the only country that have auction ya kwendia kawa. Most other even producing countries don't have what you have. Even Brazil, we are the first one to have auction. Now, Gushefa Mosho, he's raising a very important point. To chairman arehagirwo kawa na ireri ukamureheraga kweva small scale farmer gakatagatu gatukanio gagithio ni ukajiga ku grade ro. So it's true, it's very difficult ku uthathaurania kumenya grade yo no tondu kwi mundu urerete kawa wake wega hari utarorete wega, okay, na riu ucio ni wira corporate ku make sure arimia mareka rwari nigetha ngone ta value ira iroima kuruta kirinyaga ni consistent ito kuria minimum mata agronomy ya otijega wanyita no gatukana, it's very difficult to sort out. No DSS there that is not the role of the DS to sort out what DSS ira sort mari to chairman wa kawa gatukania gothe ka members yake gathia gatora thoko rua magakigirwo he na he B kendio wira wa DSS ni gwikatia ni mutambo wa kuga mbeca tikurumirira ke haria ingihuti uhoro wa marihi mbeca uria cirarengwo ura mbeca irarengwo. I think there is a point to be made to conceptualize DSS yari gukorwo murimi ndagio ni kuri honake etondu wira wake mbeca ciare wira wake ni gu transfer na the assumption was you madu aria bengire rokera ira na DSS ri andu cio mena account ku trogesi mucio the account citu cipe game weri gu transfer chairman mbeca na gu transfer na usereri it is costless anita so those costs ile cicio geto ku impose I agree ni cikuni andu maria ina mokeria ithathaũranio wega to taru ngikorwo ngo ni ta co bank to ni yagicagurirwo. Okay, after a very competitive there is a criteria it was competitive no hangikorwo ni ra charge below I mean higher than what is supposed to charge, that's an issue and you need to come out tondu ni rona ni monopoly na kwa monopoly wina uhoti wa kuhota gu control kirora charge. Okay, no cio ni undu ucio ngithathurwo no igoti tu tondu wagirwo ni kuonania co bank ni monopoly na ni ra abuse that power ni rarihia mathogora itagirwo ni kurihia or above the average. So there's a case that can be made. Obviously we as a committee we have no time to look into that, but that's a legitimate concern. All right, yeah. Daktari ujetekiria ngurie ciurie igiri na wa mbere hihi ni uhoro ucio wigimainie na mbeca iria ringi cirengagwo na wega ni ati ni urihitwo kugerera mutambo ucio wa DSS mbeca iria ciarengirwo hihi ukiringithania na riria mutambo wa DSS utahuthikaga ri hena ngurani na ringi ni umionete hana atia wa keri uhoro uyu wigie grading ri kuma haria wikarite wita murimi kiuria kiu kiorio ni murimi haria ati mundu ekumenya kahwa gake ni kariku ke grade iriku ri wo umenyaga atia mbeca ndoretie na the wound regime iria yakoragwo ikuo mbere iria marketa distributaga mbia to murimi society warehousing na the current one we are now mbeca riu mbaya na roosters maki chano mbia to DSS thaino kwina transparency because nito kumenya mbia iria mundu nwamenya mbia iria kawa kendwa but in the wound regime ndwaishua mbeca iria na murimi akurengerwa kana we it depend na market na depending on the cost iria ciiko about increasing murimi nware kumenya gugu professor auga and I don't think iyo DSS turauga ni a process ya ni bank ku dish out ni kutimbia was to go to grinding
Kira kiratuma njũrie ũhoro wĩgiĩ grading not necessarily nĩ ũndũ wa DSS but nĩ tondũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi marateta nĩ ũhoro wamo na magoka kũnyitithania tondũ ndĩreciria grading ĩyo nĩyo determinaga nĩ mbia cigana mũndũ ekũrĩhwo. No nĩ ngwenda njoke harĩ owe na njoke thutha hanini ũhoro ũcio wĩgiĩ mbeca iria cirengagwo, na no nyende ũtũtarĩrie nĩ irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ cirarengwo tondũ nĩ ũkĩũĩ mbeca iria cirĩhagwo. Ndia kunyita wega. Ndoria atĩrĩrĩ, kahũa nĩ gathiĩ thoko na mbeca nĩ wamenya cirarĩhwo mbeca cigana ũna. Hena iria cirarengwo rĩngĩ cigathiĩ kwĩ mũtambo wa DSS, hena iria cirarengwo cigathiĩ kũ, cirengagwo na icunjĩ cihana atĩ percentage. Yo ndirena those ndũrĩ na figures. Alright. Chairman, ũhoro ũyũ wĩgiĩ grading mũraũtwarithia atĩa? Njuge Honorable Gathoni wa Muchomba ni understand kawa exceptionally. Na njuge ũguo araria nĩma tondũ ũngĩrora mwaka ũmwe mũthiru gũtirĩ na thĩna ũyũ ũrĩ thĩna ũyũ umire kũ. Thĩna ũyũ umire nĩ circular ya 18th November 2024 ĩraugaga atĩ ĩraugaga kahũa ĩrĩhwo in 5 days na ĩrĩhwo direct kwa mũrĩmi wa pulping station na ĩrĩhwo thĩinĩ wa kaunti yake kana mobile money yake. Iyo nĩ yaretire thĩna ũrĩkũ? Gũtirarĩ na thĩna mbere ĩyo. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa wauga kahũa ĩrĩhwo mĩthenya ĩtano, kahũa yathiĩ kũrĩa ĩthiagwo na Autan. Autan nĩ ĩkoragwo na AA, AB, C, PB. Autan ĩkoragwo ĩgũrĩtwo kahũa nĩ mũndũ different. Kuna ĩkagũrwo tarũ Kenya, kuna ĩgũrĩtwo nĩ Taylor Witch, ĩngĩ ĩkagũrwo nĩ Ibero, ĩngĩ ĩkagũrwo nĩ Sidomans. Rĩu ũrageria kuga atĩrĩrĩ na nĩguo mekaga mĩthenya ĩtano makorwo maikĩtie mbeca icio thai. Rĩu tũrageria watho ũyũ waretagwo nĩ CS Oparanya ũroigaga atĩrĩrĩ, mũndũ thĩinĩ wa mĩthenya ĩtano rĩ arĩhe mbia icio mũrĩmi ndaire. Ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ arĩhaga thai ti direct rĩ ekũrĩha mbeca ici atĩa mũrĩmi? Tondũ ĩgũrĩrwo nĩ Taylor Witch, AB yagũrwo nĩ Ibero, C yagũrwo nĩ Sidoman. Ndĩkiuria na atĩrĩrĩ, na tondũ arĩhaga na mĩthenya ĩtano akarĩha thai rĩ, na nĩ twakĩthondeka watho na circular yuma na twero no nginya tũmĩrutithie wĩra tũbane maratathi ĩrĩhe mũrĩmi ndaire. Ona njĩra atĩrĩrĩ ĩngĩrĩha atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria na andũ makamenya wona twareterwo contribution ĩno rĩ andũ kahũa nĩ koru mũno tondũ kahũa kangĩngia ũmũthĩ no kũgatema mũndũ akabanda thara nĩ kathira. Ngigacoka kwĩra andũ rĩngĩ macokie mĩaka ĩtatũ nĩ yakate nĩ yakinya. So barabara andũ marauga nĩ kũrĩ korwo na charge rĩ, andũ marauga nĩ charge rĩrĩ ũngĩndũmĩra mbeca mĩthenya o ĩtano after mĩthenya ĩtano rĩ ndathi kũruta mbeca na M-Pesa tondũ no ndĩrĩkĩ withdraw rĩ gĩtondũ ndĩrĩkĩ nĩ M-Pesa charges. Kaĩ kwa mbeca ciaku cia mũcara cingĩraga akaunti ikaingĩra bure na kĩte to kũruta rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa kathatũ. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo na cooperative nĩgetha tũgacike rita rĩmwe tũkagega charge kani tondũ cooperative witũ ĩangeregĩtaga nginya mbeca citũ tũkabata gũcinegotiate. Cooperative witũ ĩbotaga nginya ona tũgikia mbeca rĩ tarũ tũko tũrarĩba tondũ arĩmi ũngĩthii kũra progressive kana kũra kũthiĩte na mbere arĩmi tiga bengi ici irenda kũruta biathara ĩyo arĩmi gwitũ mena sako ciao tarũ kũra kĩrĩ nyagũra sako ĩtagwo Fortune Sacco ĩyo nĩ ya 100% mũrĩmi wa kahũa. Rĩu mũrageria kuga atĩ rĩu mbeca ciĩkĩrwo bandũ fulani cikio na M-Pesa sako ĩrĩa ya mũrĩmi na nĩ yake na nĩwe mwene cia holding kũu rĩ ĩkue. So tũrageria kuga atĩrĩrĩ gũtĩ mbeca ciĩkĩragwo akaunti-inĩ ya mũndũ na ikaga charges either nĩ ũra withdraw na ĩyo nĩyo charges ya arĩmi mareka atĩa ti charge ya kahũa. Charges ya kahũa nĩ ikoragwo kuo nĩ ikoragwo about 6-7% na charges icio rĩ DSS nĩyo cigayaga na cigayaga imwe kathi milling iria ingĩ kathi marketing iria ingĩ kathi warehousing icio nĩ irengagwo icio. Tũraria ũhoro wa mbeca ici irarĩmĩtwo kwa mũrĩmi icio nĩcio arĩmi maroiga atĩrĩrĩ ndũngĩbota kũrĩha kahũa na mĩthenya ĩtano kũngurũa. Reke ngwĩre rĩrĩa twerwo ũhoro wa mobile rĩ kaĩ mobile kũrĩa ya ndora tũrakĩmenya nĩ ndora citũ irenda gwĩkwo atĩ kũrutĩrwo wĩra. No reke ngũrie atĩrĩrĩ chairman. Yes. No gũkoretwo kwĩna mateta atĩ hihi thothaitĩ kana cooperatives ciratindĩka ũhoro ũyũ tondũ rĩngĩ nĩ marenda gũikara in control ya arĩmi na mbeca cia arĩmi. Nĩ ũiguĩte mateta ta macio?
andå arä a marareta karågano gaka nä mo marareta karågano kau no matirera andå atä rä thathaitä nä o ä teithagia må rä mi gå kä ra må rä mi aproducaga ngwä rire kå ruta kiro ĩmwe ya kaboa ä rabatara ciringi 40 na tondå nä wa må rä bire rä akä rä ba bici rä å renda kå njä ra må rä mi å cio na ciringi 40 ndakwä ra na profesa nä gire ga atä kabatä rä magwo Central Kenya no wega tuge abakä ng'ang'i-inä kawere rä u makä rä nyaga mabuku ma thirikari ndä namo nä mwaya last year kä rä nyaga ä narutete 22%. å ngä mä kombaini na Murang'a å kambi na Nyeri å kombaini na Meru na Embu tå ra produce 60%. True. na ngä korwo tå ra produce 60% rä nä kä andå marenda kå thiä ka benchmarking Kisii kå ndå kå na kilo milioni 2 kuna thathaiti mwe kä rä nyaga ä ratuä kire na produce more than 3 counties no andå a thirikari rä matirenda kå thiä kå benchmark kå rä andå mararä 95% marenda kå thiä kå benchmark kå rä thathaiti ciagå ire tondå okorwo nä tå ra fix mathä na magå kå rä ma bå rå ri rä nä tå fix na kå rä progressive marutaga wä ra atä andå a thirikari rä nä marabuata mä taratara ä yo andå aya rä na tondå thirikari nä atigire wä ka agriculture extension wä ra no watigire rä andå aya tondå nä marutaga mawä ra aya rä no bandaga mawä ra aya control ya mbeca rä ndukanabe nä må ndå kå na må ndå enda control ya mbia kai control mä thenya ä rä kå tondå kawa ngwä rire ya ndara mwaka rä nä yå kaga nä tuo mweri wa kathatå wa kana wa gatano wa gatandatå na nä yo endagio by mweri wa mũgwanja nä getha process ä rä ĩngĩ mbeca iria cioka ibũthĩkaga gå process the main crop main crop rĩ wona yakithaĩte by December rĩ thathaiti ĩikara na mĩeri ĩrĩ ĩkĩmĩ process ĩthiĩ thoko mweri wa kathatũ yarĩmo mweri wa kana rĩ control yayo kĩraba ũguo point nĩ operation nĩ ngatho kana intervene nĩ getha kana ndigano na chama nĩ no njere chama nĩ nake tiriri admit there are some cooperative no raranaga and there are many of them na ndirakwira kindu kiria tono tugithiururuka nguji bwana Kimaniri what we found with the exception of Kirinyaga and give them credit there is a lot of debt in some of these cooperatives na ni kwa andu no metikire uria tuigite ni atiriri tutheranire uguo tuige atiriri na ni recommendation ndamikite twike a forensic audit peci-inĩ cigana ciũĩtwo cia mathirĩ nĩgetha thirikari tũmĩre atĩ okorwo nĩ mwenda gũteithia mũrĩmi rĩ na ngiri na ngira mũnene okorwo nĩ mwenda gũteithia mũrĩmi mathirĩ maya no nginya meke atĩa meherio tondũ ngoro utarutia manĩndĩ aracagũrirwo anyita and it's very unfair kũmũkora kũmwĩra arĩa thirĩ wekire atĩa wakombetwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere okay kuna ana agree chairman na ndakwĩra Kenya these guys are exceptional no nake no nende admit na iraini ya kuhutiria the other cooperative were not running the way these guys are running to rugiti hindi uria Kimani ungijira marari 95 a neighbor arari 65 it's the same location but eo basically ne kuringana na thathaiti uria ratwari niguo ndakora but you see assuming the same location matiri kora imuno na kundu ta Nyeri but why would they pay 95 ungerera ati na kure kionia kiria twaho ni tuigite ni na ngira andu hatibata gucoka na thutha rĩrĩa mwarĩ kamĩtĩ-inĩ yo for example nĩguo kũnina thĩna ta ũcio wa kwaga kũiganania mbeca iria arĩmi mararĩhwo mwaheanĩte kĩhonia kĩrĩkũ kĩhonia kĩrĩa twaheanĩte nĩ rĩrĩ tondũ kĩrĩa twarora mbeca iria arĩmi marĩhagwo it was not uniform kuri mararĩha wega gũkĩra arĩa angĩ rĩu twarora some of the corporate marĩ na mathirĩ maingĩ mũno ngĩkĩra tũkĩrana atĩrĩrĩ let's do a forensic audit okay mathirĩ maya mothe thirikari ĩwĩithe eto nĩ Uhuru enda gũteithia tukimere ngĩmongo nĩ kwenda gũteithia arĩmi nyinyi mathirĩ no ngameke atĩa meherio na tie kũmarũmĩrĩra to twanje kuga irerie kire kana thire kire atĩ ũguo ndakwĩra there is no way chairman aracagũrirwo the other week acoke akore mathirĩ mutingi mu blame no mathirĩ marĩkũ all right but you see that recommendation has never been done nekio ruo konita cooperative minister cooperative if we gonna sort together mugeni atake mathirĩ no that's the revenue in the room
we have to find how they will sort out those debts. Twambĩrĩrie hau ũguo ha mathirĩ. Chairman, njĩtĩkĩria tu twambe tũikĩrie oro hanini ũnyitĩrĩre rĩciria rĩu wĩna rĩo nĩ njũĩ rĩtingĩthiĩ kũnene tondũ nĩ maũndũ ũkoretwo wĩnamo. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria maũndũ no maingĩ gũkũ matakĩrĩ maringithie mathaa nĩmo maretoima ihinda rĩu ũguo rĩa gũkĩmaringithia no nĩ tũgũkĩgeria nginya harĩa tũgũkĩhota twambe tũikĩrie nĩguo tũthiĩ tũmenye naguo mohoro makĩhana atĩa. Ndũgathengie mũtambo. Jumamosi mwezi 9 August